macani ni aria methoko-ini kuna kuri urathikiriria kameme gatoria gwikite maundu maria mothe mega magegania na agakugitira na nie njitagwo Baby Tom. Hiya Baby Tom, na ndoi kamwe na gethe original guko mitambo-ini. Good morning. Good morning. How are you today? I am good. I'm very good. Yes. And the joy of the Lord is my strength. Even me. Even me. The joy of the Lord is here. Yes. Yes. Ndakena nego kuona ikiraigua ngikenio ni rwimbo ruru rwa Karo Wanjiru ruratwarana na kaundu nguthomete rucini ati ungienda gutobora muturire-ini wa mbere wihoke Ngai wa mbere ukorwo wina quality friends. Yes. Ukamenya no uracera nake na no uraruta wira nake na niki ureka. Yes. Na wagatatu wahingura kanua gaku umenye kau niko keraga thi ngima uria we utarie na uria ukumira koguo ngagigatha Ngai ni undu wa gukuona na kumenya wahingura kanua gaku ni gaguteithia Mukenya na aria wega ostiro tondu uri ukihunjia-ini ri tondu uri hana kihunjia-ini ri. Yes. No nyendo once you open your mouth you show the world who you are. Ewa ndikamenya wewe. Yes. Na riu tugagiceranira nawe wakimenya aratare ukindiraga nao na makiria kwihoka Ngai nikio iguaga uhoro wa guthoma ona ingiaga kwaria in tongues. Yes. Ni njitikitie ni kuri Ngai ugathi haria kirikaniro-ini na ngetikia Ngai ni wa magegania na ni twarahurire na ngarikira makiria koguo ora-ini o ndiendaga mucetho na nio oroigua Karo akirakara ararigwo kai mutoi kai muhana atia andu akai muhana atia kai mutomenyaga Ngai wanyu inyui aga protect mugambo waku. Can you imagine? No gukira umbite Ngai igua ngiumba riu ni gustira igua riu no na hatire kanyamu gako gwo muthi wanyita koguo no nginya tugagicokagiria Ngai ngatho na makiria tugagithie na mbere na kwinyihia rekei tuhoe. Oh yes. Atakero ndogi na ndera tuhoya na ngoro ithu tugikora tweka ri wa ithu tukiragia na kuure ku ni ru ni tuhoire mau ni mahoya tondu ndeciria mwena witu ri mahoya no ni nyonaga weta woka ukona tari weta ri kihenjo mahoya ri makuhatwanirie ithu ni njui twithi ndu twi Ngai no yo tui. No Ngai ni yo tui. No either. Na ngoro yaku ni buthu. Exactly. Ko ndo aria kiugo kimwe. Ngai akoigwa koguo ri. Akira hindu aria. Riu maundu mahiana uguo. Igwa kaire tukugimara. Akira hindu aria ri. Akira hindu aria riu. Oiana atia. Na ni ndichonjo. Kwanyu ni kwega. Gwitu ni kwega. Maraiga atia kwanyu. Kuu toka riua riu gwacia guthukite atia. Guthukite. Ona ndorokathi warigiji ira atira kuria gwetagwo curiu. Aya. Kukuneka andu irio. Oh, that's good. Oh, aya. Mutu maguta cumbi. Maguta kwena ngaragu. Mariganagirwo kwanja ni cumbi. Yes. Mutu maguta cumbi. No menya irio ni cumbi. Irio ni cumbi. Ayo wekeraga cumbi uguo. Na heane irio kona mundu ariganirwo cumbi. Riu mutu maguta cumbi. Cia wina ciana ciganona. Turia tuikarangaga. Ona kururia ni ndronire ni araheanaga irio. Ni ngite andu ni maraheana irio which is okay. Na kururia na tukamucokeria ngatho tondu o hindi ya campaign ri no aheanaga no kuri maugaga ni undu wa campaign. Kago ni arathire na mbere. No nginya thaa ici ri mwecimu gwetwo kururia ri athie makunekete irio kumanengera. Mwecimu wa jeje no tutari turamenya kana no araheana irio. Ni anjitie Nenda akiaria na akibathia aria maheanaga irio. No ni njoi riu ta Gigi ni arakiheana irio. Ucio Gigi ni araheana irio. Aria maraheanaga hindi ya siasa mutigatige tondu riu ni hindi gwakiriirie. Koguo Ngai agathi na mbere na kumurathima na kumwika wega. Ona muthuru wetagwo riri ona rekia kuharaganio. Wanguku thurai ndirahuruka gwake. Ni kuneana mutu na gicogo. Oh yes. Kwena ngaragu na ni turakihoya Ngai. Mundu ina kanyamu gake. Na ri nginya gugithuthue. Mwecimu onge uraheanaga irio na ni atigite na njira nene ni mwecimu wa Maina wa Limuru. Koguo ni tukwenda tukarora. Gagituike. Maina wa Limuru ona ndikumutwira muno tondu ni gwetwikaga atiriri kirikaniro-ini uria kirikaniro kiandikitwo
ate mathiaga ndire ha mathiaga magithiere mathiere makiona mundu maumire makimuria atiriri wathie nako no igwete he mundu raringaga ciama uraringirwo na thiari akua ri arariokio akuire na ngane arariokire riu haria mathire ri mathi ugo mathi makihuruka maria kanyamuri andu mathiaga ni tukurwo ni acio ni mundu uregeire kirikaniro-ini wega ha mwathani wetwa Jesu Kristo thona ariokite akimahe mugate amahe mugate ri makihinguka maitho makimenya atiri kumbe muthurira tugucukaga niwe uyu hau na niwe Jesu uragitwo na kario niwe koguo marire mugate maria maguta makihinguka mucemani wari kuria mwena wari muru maina wari muru nyana iwo mugate nirigiji akiria sabaci icio akihinguka maitho ari akihinguka maitho akimenya mbea ciakwa ni ndikahuthira ringi na muingi uroka ugi na ne maore okuria mugate no nginya kihinguka maitho maina wari muru akimenya mbea ciakwa andu maraugaga no nie na ni maguthithia tutakimira nginya ihe Besha kwa mutikare rege. Maina akihinguka maitho. Rironi cia kinyogori. Nitugeregere haria bonga points tugiteirie na bonga points. Tondu riu icio iguthie direct. Icio iguthie direct icio gwiciana aria marakwene ng'aragu atumia aria marakwene ng'aragu athuri. Iria tuhuraga haria star 126 hash. Wekera pamoja tuungane. Ukamuramura bonga points cigana ona. Ngai agakurathima. Ngai agakurathima. Utuika wa kurathimwo. Riu tiga uguo. Riu Maina arikia kuhinguka maitho. Akihinguka maitho. Morairi atia kwanyu gwito nakuo gwe chonjo in other news gwito nakuo gwe chonjo in fact ngana guyo no eragia andu kidogo no tariu he mundu ndonire atiriri ndamwirite all that day wenge kimwira ng'ombe ici yaku ni gukua ne ng'aragu oguko ngoma tupu menya ruigwe utire mai urigwe mai marakiaga ndigithinjwo endie utire akiri gudamwirire ndakiomite na kago ona warugu ito gutakiri warugu tire ni irakemera naki na wamenya yambire gubutha ciabuthiire na kurungu bururi ucio wa Nyandarua niguo uhunagia bururi mugima na waru. I am telling you gutire waru gutire waru riu nake wa ng'ombe ndamwira atiri uragura tubiri no ni kuria kana ni kuhanda ri ona mbegu ikauma ku mbura yoka ri mbegu ikauma ku ya kuhanda Ngai ni agututeithia tume ukorwo marite nginya tubiri tururia maundu mathe Ngai nowe oe mibango itu nowe ukuga Ngai nowe mubango ona ng'ombe icio Ngai no aguciteithia riu ona riu kuonaga atia hare mwe ndironire ino ri ndingimie tahurukite ona Ngai agituteithagia ndironire ino ri ino ya toborari ndione gitoborari ni ndiramira atiriri ona aguri acio akura ati ng'ombe makendie gutire mbia nyamu iyo ri ni maroke rucini umuthi yes nyamu ithinjwo yes yathinjwo ri mwete ndagitari yendio na riu kwendia ri ona kwendio kimandi ni endagio kimandi uria ngũrwe cindagio kimandi ng'ombe ni irehwo broti-ini yareho broti-ini ri akuite wega ohete na kiratathi wega na turatathi twa kuoha na hurumbaru na nyamu ya guthima kiro mundu agatinirio ndamerete atiri mangia nyama ya kiro ri nie kunyita nyama uguo ri ni ukumenya kinya kuota ngukimenya ng'ombe mathinja wakuota wa nuthu wa kiro 2-3 halafu mathinja arwa ni ndagitari nyamu yekirwo hurumbaru yohwo wega moka na kahiu marehe broti-ini ona hurumbaru no ngire gututeithia hurumbaru tiga ni hurumbaru ndi bururi ngire ai wa nyamu na niguo muraregana nayo ni ratuteithia ndi haria bururi ngire anene maria mugata mahinguke maitho maria mugata ta maina mahinguke maitho akireguo mwe kana hurumbaru na mutwe riu na mathagiro ri kaci hurumbaru ingi yoka broti-ini ka nigetha aya magura ama broti-ini no ri to ni ngwaragia ni ngwenda kumaririria thogora ndimariririe thogora iria gutigara ri mathie broti ingi nyamu yoka ndauga atiriri andu othe broti mai rugamai haha nja andu a kiro wa kugura kiro thaini mwena uyu tweta andu a kiro utiri mundu ukire wa kugura kiro andu a nuthu niho tungiregera ndeta andu a nuthu andu a nuthu magaguka
kigoro na ndona atiriri nyama no ri tondu no kwa andu matiramenya ni yaki reke nyite mutwe tondu wina hea ri ndogame naguo mwana ni ng'ombe twathinja kana ni undu andu makiria haru tutikigereria haria ugitwiraga uria gugucoka guthie riu ni ndauga atiriri haha ri no kwa marecia ni kindu kingi githinji ni ona bunda ndanyita mutwe kana wambui murindu ni ucio ndanyita mutwe riu ndarora andu andu anuthu maraini gutiri mundu ukorora aya andu matire na indo ni dry andu akuota ndona andu ri ni maranjia gucomoka kamwe koguo ni mona nyamio ni njega na tondu hatiri ratiri ri ni njige mutwe thi niguo hote gutinia to nie guthukio guo ri uratinia no ni yaku kana mweneha to nie nguhota guthukia menye ni yakiro cigana ureke heo kiu ndeke heo ati ongejira gutiniria kiro niguhota guthuka uritu niguthukia guo njigwe no ni kiro niguo eno ne nuthu aya ni akuota ni manjia gukorwo ni boy one na ni urenda kurenga githie gutiniaga kuota ka mbere uguo ri kaundu ka ngathiti nengera mumanyi riu ka ngathiti riu ni mebange riu to nyama i hau onake ndathuke kaiuke hau ukiigua ningi ni ona riri ni kwina riri ona ngiongerera mundu ndi ng'ombe ni kuria kura ona ngiongerera mundu kana tutume njeru athia marorere na maitho njeru korora na maitho guo ni akumenya ino ni kuota ni akumenya okora tu ona ndaranidi guthuka onake ni ari kiheo kiu njeru ni ari kiheo kiu gia kumenya oya ngathiti wathio atia haha Goma Tupu Express na no Thuguno Express hau atiriri please ono ngono nginya mugithinje nyamu ici please thinjai iria mata iria ndungu mutiga guthinja tuhi twa nyamu ici tondu ningi mwatutigira mathagiro ri turi twara kuna mahuri athinjia funda kuria mwena wa Elbagon guthaithwo ni arimi aria ene funda to marathinja tuhi twa funda na tuthi twa funda andu ha mathinje nyamu nene na tungero magatiga mathagiro na mahuri tondu caina matiriaga mathagiro na mahuri kiwatho mendaga ini nyongo amahuri na higo icio magatwarirwo turitu twa caina turi ahigo turitu twa caina ri kiwite kio kuria caina higo ya funda urite uikara miaka 177 ndungekua ona muthenya gicoka gukorwo guku githumwa ndauga reke hiuke ngathiti haha thutha athie na thutha na hakandiko wega ta wega ithie tutirarega wandikane tutirarega wandikane no riri tondu wandikire muthuri waku Ronaldo ri urandika no wandikire muthuri waku ukimutua control of head ukimutua control of head in the litigation of the allegation commissioner au tutirarega ugicoka owe ukinyita mama wanyu your uncle agigiria kura ukimwekete gia chief intellectual arbitration and constitution legacy in Mira and environment tutirarega ithue ona ni sawa ugicoka ri hara turaturwo ithie ri ugithura coco wa muthuri Gasoso wa muthuri commander in youth critics entertainment and jovial academic ignition kunde gukenia ciana ni guithome na muyuthi kumakenia na ni agereire na ni araheo na araheo mucara ithu tutire na uru no guo no ri wakihuria andu anyu kou MCA akuria mwena wa Meru ri kuona kanyoni wang'ethe ni kuona ni uramonetio ni kawira aira taitwa Meru makarutirwo wira ri kuratuika show and very hard working uraheirwo commander in youth critics entertainment and academic jovial ignition curriculum kurutira Meru wira wira kurigithio ko tukauga woman is a psycho I tell you reke mebange ndi wake mabango ndio moimerire ara mabange na kara akauga hallelujah ndeta joe wa muthuri ngori ate atuika komanda magabango mutungateri mutu yani ate
Ucio ndangĩkĩhinyĩrĩria tũgondu twa Jehova. Agĩtambũrũkagia guoko ũguo andũ ta igana makamomoka. Makaringa. Makahoerwo. Makeribariba. Ucio ndangĩhinyĩrĩria tũgondu. Ndangĩhinyĩrĩria tũgondu. Makĩũmĩrĩrie. Aya. Ndathi hara gatagatĩ. Ũrĩkie tũthiĩte wĩra ũngĩ. Thengio kamwana nĩ njũĩ nĩ ũcokete. Warĩkia thabarĩ nĩ ũcokete. Nĩguo nguonie surprise. At least ndamenya very soon. Tũkũringa gatatũ. Kana gatatũ. Ndũgaikare mũno na kũloboto. Kana nĩ nyamũ kwĩra Samido. Thengio kamwana wĩ wakwa ngũrĩe ngũte. Wĩ wakwa ngũrĩe ngũte. At least ũgĩcoka nĩ ngũkũgũtha surprise. Surprise wĩ wakwa na kana gatatũ. Nĩko gakorwo surprise. Ndũgaikare mũno thabarĩ-inĩ. At least you know na kũloboto. Andũ magũrũkire. Stress nĩ ci bũrũri-inĩ rĩu. Pata nginya arata aitũ. Na mbeca. Tira mbeca cigana hau. Aya. Ũmũthĩ nĩ tũkũhe mbeca baribari. Kana rĩmwe ũgĩbange. Okũgũra ndawa agũre. Mũndũ wothe agĩthondeka mwena wake. Tũtigũgũtigana thutha tondũ wĩ mũrata witũ kũna. Na ndawa cia bũrũri mũgima itingĩigana. Rĩu ndĩrenda ũkĩgũre ciaku.